Kuna kitu moja naona watu wananchi wanaongea pande hii na pande ile. Watu wote wanataka kuona governor. Itheti kuo. Ona aria mekuria marenda kuona governor wega. Leo nigwendaga kuhoya nikiwa nimenyenyekea governor yeye mwenyewe atakuwa hapa na MCA au wengine wote kidogo watoge nyuma tondu andu aria maraigua makoretwo makiuga governor ni wega kuga riria andu ayo othe tuma nao mekunjirite riria nyambiriirie kwaria manjirire ithuĩ nĩ tũthiĩ oro kũu rami-inĩ tũgĩre governor kuo tumurehe tondu ni tumwendete no ndamera tondu tutirĩ na mahinda tondu ni muraheo fertilizer kilo 10 ri ni tukunoga wane ungigakinya nyumba ithe ndukunoga twakiuga riu twakira atiriri governor ke nigetha tuwe fertilizer ndio hata tukienda nyumbani na mahindi hatutakuwa tumechoka ithe tiguo uguo ni mugomo kugaga. Kwa hivyo saki kukaa, nataka nipatie chief wetu. Chifu akimaliza atapatia MCA, MCA akimaliza atapatia governor. Ni wega uguo. No ni kwenda kuria kiuria kimwe tondu indo ici murona ni cioka na ni cito ciothe nguku cie haria. Githe mutiona tukwendaga kumugaya nigetha mumenyekane uria muigana. Mundu wina miaka 25 na 30 40 50 nginya 60 toya imoko iguru getha tumenye indo iria tukumugaira. Oya imoko mundu wina miaka 30 40 50 60 hau uguo ni mwete moko. Ni mwete moko. Ugai atiriri ni tukwenda tuheo ciana 10 ona niĩ nĩ ngwenda 10,000 mbeca no ti twana. Your Excellency the Governor, our MCAs, all protocol observed, na andu othe a wodi ya Murera guku Mugutha, habari zenu muriega ringi. Wa mbere ni kumwihoya tondu ni twacererwo hanini no tucereirwo muno na hamarĩtwa njĩtagwo John Ngigi, ni chief officer kana muteithia wa waziri wa agriculture Kiambu County. Ni ithuĩ tũbangaga mĩbango ĩno ya kurehe indo nyingĩ ta mbembe ta ngũkũ na maũndũ maingĩ avocado na governor nĩ akumũgwetera. Ũmũthĩ ndĩmwĩre twĩna fertilizer ya kũigana andũ aya othe na mwĩna mũnyaka tondu kwa mũtugo tuhe andũ 400 ngũkũ kũrĩa guothe tũthiĩte tuheana 400 no governor iga tondu nĩ mũikarĩte mũno mwetereire akũmũhe 400 koguo inyuĩ mũrĩ arathi amũrehere ngũkũ iria mũragĩrĩirwo na icio ingĩ 400 nĩ Christmas. Ndikwenda kwaria mũno njĩte MCA na akĩamwarĩria. Asanteni sana. Thank you muno ituhure chiboro he governor witũ karibu andũ a Murera na governor witũ Kimani wa Matangi na all the protocol observed. Ni gwenda kuya kamweke gaka ndĩmũgeithie. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega? Governor, PO waku nĩ mũcogothi. Katwambe tuge nĩ mũcogothi. Atuoithia moko aiga ati atumia makinyĩtie miaka 60 amahe ciana 10 ũmwanjũria marute kũ? Rĩu ndikĩũĩ ekũruta kũ mbegũ kana ti horo ama no tondũ nĩ mbegũ akĩrehe nĩ mũcogothi. Mwĩra andũ a Murera matindaga gũcogothwo mũno. Thank you muno governor. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka gũkaribisha gũkũ gwitũ gũkũ gwĩtagwo Murera ward, na nĩ kũndũ twendete ageni na nĩ kũndũ tũnyitagĩrĩra ageni. No itanamba kũgweta kaũndũ kamwe, governor gũkũ cukuru ĩno tũrĩtagwo Mugutha na nĩ tũrĩ na ciamani wa gũkũ na nĩ ekwenda kũgweta kaũndũ kanini na njoke ngwĩre governor cukuru ĩno nĩyo ĩrarutire mwana ũrĩa ũrahotire gũtoria thĩinĩ wa Juja Sam County. Tũmũhũrĩrwo na tondu hingo ndarehete success card he kaundu andumire kuri we governor ni ngumuhe microphone ni wakwire andu aya makiiguaga. Chairman, karibu. Thank you so very much. Our Excellency the Governor, MCA, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Karibuni sana hii Mugutha Primary School
My name is Simon Bogokirifa. Nenie ngoragwo nyitĩrĩire body ya management ya cukuru. Na with us twina members a body, kindly wave. Muigue mwe haria mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũrĩ. Governor Juge, we are delighted to have you. We niwe governor wa mbere Kiambu gũkinyithia magũrũ make cukuru ĩno. We thank you so very much nĩ ũndũ wa kuona gũka cukuru. Governor, nĩtũkenetio mũno nĩwe tondũ wĩ mũndũ wendete gĩthomo na nĩtũraigua ngumo yaku o kũrĩa ũrathiĩ ũrĩa ũratiga weka. Nĩwakĩte ECD tũkona na maitho. Ithuĩ na ithuĩ tũtingĩthũra governor ũngĩtwakĩra ECD ĩmwe haha na no tũigue tũkenete mũno. Thank you so very much. Na ECD, Your Excellency, kuria thiete nyonete roka egoka na kioro. Ndi mundu rari mumaku muno hindi public health arakire arandika marua ma gukondem kioro ki haria. Riu ithuĩ tũikarĩte tandu mena wasiwasi tondu cioro citu ni condemned already. Kwoguo nikio tugukena twakuona tukamenya ungituhe ECD ona kioro tucirokira hamwe. Can we clap for the governor? Thank you so very much. Hau hangĩ governor nĩtũiguĩte na nĩtuonete ngumo yaku ona rĩtwa wĩtagwo governor wa Matangi. Rĩu no tũkwĩhoe maĩ maingĩ gũkũ marorĩra thĩ. Kwoguo no tũkũrie na wendi mũnene ũngĩtũtigĩra tũtangi tũigana ũna no tũigue tũkenete mũno. Na macio manini ngwĩre niĩ nĩtũkenete mũno nginya nĩ MCA na nĩtuonete ũrĩa mũrutithanĩtie wĩra nake. Kwoguo tũkwenda mũthiĩ na mbere na tũmũhoere. May our good Lord bless you. Thank you so very much. Thank you mũno tũhũrĩre chairman rohe. Governor, mũtikũhota? Governor wakĩigua harĩa thĩna ũkĩrĩ. Na kabara kau magĩthiĩ mataneti. Governor, nĩngũcokia ngatho tondũ governor ndagũkaĩra no njiguaga. Kwĩna bara nyingĩ mũno thũku gũkũ o ĩmwe ta ĩyo ndĩrerwo haha na nĩnjũĩ tondũ nĩnjũkaga wabici tũgaikara thĩ tũkabanga nĩtũkũbanga barabara citũ cia Mũrera. No tondũ Ngai nĩanatũheire kamweke tũragĩa na municipality. Mũrera ĩngĩgĩa na rami no tũcokie ngatho. Kwĩna tũbara kana ti ũhoro wa ma? Governor, he mũthenya tũrarĩ na haha rũgongo handũ hena kaburi karĩa gaitũ gagũkũ tondũ nĩko kahũthĩkaga na mũingĩ ũrahoya atĩ ingĩkuona kana tũngĩaranĩria no twĩcirie ũrĩa kaburi kau kangĩirigwo tondũ gatirigĩtwo kana ti ũhoro wa ma? Nĩguo tũtuĩke ũrĩa tũgũkairiga nĩguo atĩ hakorwo he handũ hega. O hau kaburi-inĩ governor hatirĩ maĩ ma gwĩthamba moko ona maĩ ma kũnyua kana ti ũhoro wa ma? Tũngĩhoya hau tũngĩconnectĩrwo maĩ nĩguo tũgĩe na maĩ na tondũ kĩrĩ governor wa Matangi no tũgaitangirie hau na tũtikuona itangi. Governor, nĩngũcokia ngatho nyingĩ mũno tondũ maũndũ marĩa mothe ngwarĩtie ũhoro wa haha nĩ gũthira marathira tondũ mothe nĩ ũgĩkĩte. No he ũndũ ũmwe tu governor ngũkũhoya. Athuria andũ aya magĩthura niĩ mandutire kanitha ndarĩ elder wa kanitha ona ndĩ elder wa kanitha. Na ndĩ elder wa kanitha nĩ kũrĩ na thĩna mũno wa njohi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Kana ti ũhoro wa ma? Na kwĩna thĩna na tondũ governor tũrarĩ nawe mũthenya wa ira na ndĩraigua wagweta nĩ kũrĩ na rehab cirenda gũthondekwo. Kũndũ gũkũ gwitũ kwĩna mĩgũnda ũngĩtũthondekera rehab. Kana ti ũhoro wa ma? Nĩguo ciana citũ iria ciorĩire njohi-inĩ coke mũkaro. Kana ti ũhoro wa ma? Rĩu tũkahoya governor ũgĩconsider ũhoro wa rehab ũkorwo ũgĩtũconsider ithuĩ andũ a gũkũ Mũrera nĩguo tũgĩe na maũndũ macio twagĩrĩire. Nĩtũracokia ngatho nyingĩ mũno governor. Polytechnic akĩrĩ ho ndorete rĩu kawathoma membaca. Governor, ciana ciarĩkia agenda citũ tũkorwo tũciandĩkĩte ngoro-inĩ. Governor, ciana ciarĩkia tondũ nĩtũgũcitigana na njohi nĩ ikũbatara polytechnic na twĩna mĩgũnda tũngĩhota gwakĩra. Atumia aya me gũkũ thĩinĩ wa gũkũ Mũrera gũtirĩ handũ mangĩhota kwenderia gathabuni kana kĩndũ gĩothe. Kana ti ũhoro wa ma?
na toro gavana twina mugunda ya tutina mugunda ungia kothoko twina mugunda ungia kothoko neguo twina mugunda ungia kothoko gavana no akigwa ka open market niko tukuhoya gavana agitwakira no tucokie ngatho nyingi muno ngirikiriria gavana onoko no maundu manyinyi ni hari hakairia kamwe gaituka haha gakoretwo na thina wa title D uhoro wa migunda na gavana ni turokite clinic na turageria kugorora ni turahoya uhoro cio ngihio haihio tondu kwina andu aingi muno aria magurite migunda ringi hairia haha matari makorwo mena title deed ciao na mundu agigia title deed yake ni ahotaga kugia na kamweke ga gukura na ga guthi na mbere kanti horo wa madoito riu koguo gavana ni ngwenda kuoya kamweke gaka maundu maitu mamurira twarikite ngoro-ini na makorwo mahuana uguo na macio ti maundu maingi mangirema njamba ino kanti horo wama ni hari umundu atiga nithi muthadia mwira so ni ngwenda kuoya kamweke gaka na gikeno kiingi na maundu mega tukaribishe gavana itu Dr. Kimani wa Mataki. Karibu gavana. Asante. Thank you muno. Twamurera murega ringi. Ngai ni mwega. Ahinde ciothe. Tugeithire ina ngeithi cia wendu wa mwathani haria mundu arituanire guoko guo. Ndamugeithia andu aitu amurera na nitumwendete muno makiria. Tugitigicokerie ngatho mheshimiwa mwathurire na mheshimiwa ngatha ni muthuri mwega ni mwire andu amurera na haria mwarutire uyu